Theophilus TV, Murata wa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithwe atugatiri a Theophilus Church tunagekeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church na gigatongorio ni our bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyite ugeni inyuothe ni tondu ni kiungano kia Ngai tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Igeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome. Yes. Ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Yes. Ataitwo ni Shiriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino ni Awalis Muigai wegwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe uyu. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe uyu. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime.
Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 8 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya Kigoco ĩrĩa ĩkoragwo
Friday ya gatatu o mweri na Friday no igakorwo i mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ Ngomongo. Tugitungatwo ni our Archbishop John Githire na tondu andu mekugĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai ndũkanae gũtĩra. Mũgĩkũyũ augaga ndũgũ nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV guoka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tukahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kururia cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona tutoke kwa serikali. Makiria ma guoka ni uteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Othi na utongoria wa bũrũri. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tũrĩ makĩragĩra o haha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa Mũrata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha, ndahoya ũhotanĩre, ndahoya ũthambie tu na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthere ũtigane na mehia na mawaganu ma thĩ. Thambia meciria makwa na ngoro yakwa Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma hote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, ona hote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩirigĩra na thakame ĩno ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, ndamatheria na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa ũhotani wao. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩmarathimĩra wĩra wa moko mao, riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ona ũkĩrathima maũndũ marĩa merirĩirie gũkinyanĩria mũrĩithi mwega. Jesũ we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe mathamakĩre, ũtũthamakĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Tũhithe mbara ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ũru wothe Ngai, nĩgetha tũtũre tũkwĩhokete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na hinya. Tukĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, nĩ twĩrirĩirie twarane hamwe na ithuĩ, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. Reke kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ kĩrute wĩra,
gĩtonye thĩinĩ wa ngoro-inĩ ici citũ na kĩrute wĩra, ona kĩrute wĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, nĩgetha ĩthere na ĩtuĩke hekarũ yaku kũna. Twĩ guoko-inĩ gwaku we mũrĩithi na mũthamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, tũkũhoya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai iria ciambararagio kuo tũtigũcinamĩrĩra na tũtigũcihoya, Ngai iria iraraga igĩtungatwo nĩ ago na aragũri na ahoi mĩhianano tũtigũcitambũra, icio ti Ngai. Tũkwambararia Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararia Jesu mũthamaki wa thamaki, tũkwambararia Ngai ũrĩa we na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie itũũra rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ngarĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ngetĩkia hinya na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru irĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkĩre ya maũndũ ya itũũra rĩrĩ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkeyohithania na ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ premature death twĩtigithũkanĩtie nacio, na ngatigithũkania andũ a itũũra rĩrĩ na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrothamaka mũno. Athuri a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, atumia a itũũra rĩrĩ me moko-inĩ maku, arĩa makwĩhokete na arĩa mambararagia Ngai ũrĩa we, arĩa matahoyaga Ngai nyeni, arĩa matoimagaraga mũthenya na ũtukũ gũthiũrũrũka mĩciĩ ya andũ, ciugũ cia ng'ombe cia andũ na cia ngũkũ. Ndaiga ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku, marahũke na maikare meiguĩte nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndathiũrũrũkĩria itũũra rĩrĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩregana na mahinya na mothamaki ma nduma, ngĩregana na hinya na ũgo na ũragũri mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũrĩithi na wĩ mũtugi mwega. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ na ndoiga we nĩwe Ngai. Ohora indo citũ ciothe kũrĩa ciohetwo nĩ Saitani, ohora ũtonga witũ kũrĩa ũthikĩtwo nĩ ndaimono, ũrĩa ũikĩtio mathandũkũ-inĩ ma andũ akuo nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie. Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ndaũruta kuo. Ũtonga ũrĩa ũthikĩtwo rungu rwa mĩtĩ na rungu rwa marigũ, Jehova Ngai, na rungu rwa tĩĩri nĩ ndaũĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndaharagania magongona mothe marutĩirwo mbeca citũ, ngaharagania magongona mothe marutĩtwo makanyita mĩgwate biacara citũ na makanyita ũtonga witũ mũrĩithi mwega. Arĩa maũnyitaga mĩgwate nĩo menyitĩte ũtũũro-inĩ wao. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkeregana na mahinya na mothamaki mothe ma nduma, tũkeregana na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani. Rĩĩtwa rĩa Jesu kĩgongona gĩtheru rĩrotũgĩra mũno. Arĩa marĩ njĩra-inĩ makiumagara, ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa makwĩhokete na arĩa makwendete, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩithia andũ aku no mamenyerere. Rũcinĩ rũrũ twĩ harĩwe Mwathani, tũkĩenda kũrutwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩega na gĩtheru na gĩtugi, tũtuge na ũtugĩre wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Ngai icio ingĩ ciothe cia mĩhianano ti Ngai, no we nĩ ũhoyagwo na ũgacokia mahoya. We nĩ waragĩrio na ũgathikĩrĩria Ngai witũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, nĩ wĩgocithagia na ũgeka maũndũ ma ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani. Tũgitĩre Mwathani, ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka twĩ moko-inĩ maku, twerirĩria kũgitĩrwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke ũteithio ũtũũro-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia.
twahoya tuohore no tutigithukanie na waganu wa thĩ na nduma ya thĩ ĩno ũgwati ũrĩa werekeire kũnyita thĩ ĩno tutigithukanie naguo ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ moko-inĩ maku aya Ngai wakwa mwathani wakwa unengerete nĩgetha ndeithie ngoro ciao na meciria mao me guoko-inĩ gwaku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa metagĩrĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa makindagĩria nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa matagagaga makiragĩrĩria kiugo-inĩ gĩaku magakirĩrĩria ũtungata-inĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno twĩ harĩwe mwathani tũĩwe nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ tukiambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Theophilus TV mũrata wa Ngai.
kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia rĩu nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo igoe igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cia twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wete kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorere imaũgĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩake goca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩrĩte cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndakena nĩ kũmuona na nĩ ngũmũmicĩte mũno mathaa maya na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩnguonete nĩndĩrahutia haha ũguo Mwathani. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha na ũiyũirwo nĩ ũtugi, Ngai we wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha
nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria thayũ ona ũtugi waku. Nĩ thengio nĩ tondũ woguo ũtũgomithanĩtie haha. Ũtũgomithanĩtie tu na gĩtũmi gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Hinya nĩ waku, na ũhotani nĩ waku, na thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. We nĩwe wamũraga mathaa na mahinda, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tweiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama, tweiga harĩ we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we Ngai kĩgongona kĩama. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrotĩo na ũrokumio na ũrwambarara mũno Mũrungu mwene thayũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩra ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ waku. Tũgitĩre tu no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli, twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kigoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatũteithia. Marĩa magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthire. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Muriega eroreri andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana Theophilus Church Njatha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩthengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩthengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩthengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩthengio nĩ kũmaririkana. Nĩthengio nĩ kũmahotanĩra.
tuhoe na manaroho ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũtiĩrĩganĩte, nguonaga ta twĩrĩgaine tene. Bwana asifiwe sana. Nguonaga twĩrĩganĩte tene mũno andũ a Ngai. Nguonaga twĩrĩganĩte tene mũno, na nguonaga ta tũhĩtĩtie nĩ kwaga kuonana. Bwana asifiwe sana. Na ndagĩkora tũtihĩtĩtie, nĩ wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ wĩra wĩ gĩkeno mũno. Ona wagĩa mathĩna maingĩ na moritũ maingĩ, nĩ wĩra wĩ gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Niĩ ngoro yakwa ĩkoretwo ĩna thayũ wa Mwathani, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma bũrũri, na mahoya-inĩ maya ma bũrũri nĩ tũrakorwo thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maratinda kũu, kũrĩ andũ mararara kũu, na niĩ nĩ ndĩrakorwo ndĩ kuo kuma thaa 10 nginya thinacara, na ngagĩkorwo ngenetio mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, na ngakorwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na tũtikoretwo twĩ live, tũrakorwo tũgĩka recording, gũtirĩ kĩhunjio na kĩmwe kĩrorĩra thĩ,
gutire mahoya na mamwe marorera thĩ ma mathaa macio merĩ. Nĩ tũrakorwo tũteithĩtio nĩ Ngai na tũgakorwo tũgĩka recording wega, na nĩ njũĩ nĩ gũkũbangwo kuma rũciũ Ngai etĩkĩria. Wona tuoya recording marĩa tũrekĩte ira makaripitwo thaa 2 nĩgetha andũ othe tũkorwo tũgĩtwarana hamwe, na tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũrĩkĩtie nĩ thutha, tondũ nĩ gũcokerwo marĩcokagĩrwo thaa 2 nginya thaa 4 nĩgetha thaa 4 ngahota kũingĩra. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ macio mothe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũremete na gũtirĩ ũndũ ũtũmĩte tũkorwo twĩ thutha, tũtirĩ thutha. Ũguo tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ twetereire mũno ũhoro wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai. Na thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩ tũgũcokera ibuku rĩa Danieli. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma werũ ibuku rĩa Danieli, tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ andeithĩtie, noguo nĩguo Ngai witũ ahotithĩtie. Na wakorwo nĩ mwanyitanĩra na niĩ gũcokera ibuku rĩa Danieli rũcinĩ, ithuothe tuge ameni. Ithuothe tuge ameni na tuge haleluya 3. Akorwo nĩ ũkũiganĩra ũguo ndoiga, na akorwo nĩ ũkũnyitanĩra na niĩ ũguo ndoiga. Tũkũrĩthoma ũrĩa Ngai egũtũteithia, tũtikuga tũkũrĩthoma narua kana kahora, no nĩ ũrĩa igũrũ rĩndeithĩtie na ũrĩa Ngai witũ onanĩtie na ũtugi wake. Tondũ twarĩambĩrĩirie Danieli 6, tũgĩthiĩ Danieli 7:8 ngĩona nĩ kwagĩrĩire tũcoke ningĩ na thutha. Na rĩu tondũ nĩ tũgĩte na ũũgĩ na tũkagĩa na mũthomere wa ibuku, na Ngai akarekereria roho wa ũrutani thĩinĩ wakwa na thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũguo ngona nĩ wega tũrĩthome tũkindĩrĩte ũguo tũrakindĩrĩkire ibuku rĩa Jeremia. Na nĩgetha tũmataũkwo nĩ mwĩto wa Danieli naguo warĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ngũria thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ ngũria timu yakwa tũgĩka promo ya mahoya ma rũcinĩ na igĩcenjia ĩgekwo na ibuku rĩa Danieli. Okorwo nĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩgekwo na ibuku rĩa Ezekieli. Andũ mathiaga makũrĩte matitũraga harĩa moimĩrĩire. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Na tondũ timu ĩrĩa Ngai ahete nĩ njathĩki na nĩ andũ maiguaga na gũtirĩ mũndũ ũramakũma gũkũ, matiraharacwo, tondũ andũ a wĩra managio kĩene, mananyarirwo. Rĩu ũrĩa mararuta wĩra matarĩ mũndũ maretigĩra tiga Ngai, na magĩtĩaga Ngai ũrĩa mendete, tondũ nao nĩ mendete Ngai. Ũguo nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo rũciũ nĩguo tũkambĩrĩria ibuku rĩa Danieli, na Ngai atwĩtĩkĩria tũthiĩ na mbere narĩo, na Ngai twahitha ũrutani ũyũ wa ibuku rĩa Danieli moko-inĩ maku, tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. He roho wa ũũgĩ na ũhe gwĩtĩkĩrĩka ibuku-inĩ rĩrĩ ngĩthomithia andũ aku. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩtũma ũtandũmĩte, na tondũ rĩu nĩ tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, Jehova Ngai twaneana ibuku rĩa Danieli harĩwe, twetia roho mũtheru thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbeũ ĩrĩa ngũhanda thĩinĩ wa andũ aku ndũkareke ĩtuĩke ya tũhũ. Kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ gĩaku, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. No nĩ ndakũũria nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa ndutĩte. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũnjathĩte na ibuku rĩa Danieli. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkonfirmĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra.
nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ona ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli twarĩnengerana moko-inĩ maku, na tondũ twĩ matukũ-inĩ ma ũgwati, matukũ-inĩ ma mũtino, nĩ twanyitanĩra na kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ twanyitanĩra na andũ aya atĩ tũkũingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli. Ithuĩ tũtikũgarũra kanitha na tũtigũcenjia kanitha rĩtwa, ũgũikara ũrĩ o Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na thĩinĩ wa Theophilus Church nĩkuo tũkũrutĩrwo kiugo kĩa Ngai, nĩkuo tũkũrũgamĩria ũnene wa Ngai witũ, nĩkuo tũkwambararĩria kiugo kĩa Ngai witũ, na nĩkuo twamũrĩirwo tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Itanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 7 nĩgetha tũthiĩ na mbere narĩo, nĩ ngũkena ndona nĩ mwetĩkĩra na nĩ mwaiga amen, na nĩ twanyitanĩra hamwe, na ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Na nĩkĩo itanaingĩra rũcinĩ thikũ cigana ũna, nyambe hoe Ngai. Rekei ndĩmwĩre kũhoya kĩrĩra nĩ ũndũ wa bata mũno. Ndũkanaikũrũke Misiri ũtahoete kĩrĩra, ona ndũkanambate kĩrĩma ũtahoete kĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi wanyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũrarĩkĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia wega, na ngwĩciria nĩ tũrekĩrĩirwo ciugo cia mũico iria Jeremia aririe, na harĩ ũhoro wa Jeremia wakinyire, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Rĩu nĩ tũrĩkoragwo na kĩambĩrĩria kĩa ũndũ wega, tũkamenya twambĩrĩria ibuku rĩa Jeremia, twambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, twambĩrĩria ibuku rĩa Danieli, mũthenya mũna, thaa cigana ũna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ hĩndĩ wĩra ũrathiĩ wĩbangĩte ũrutĩke. Ngai amũrathime kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV, o ũndũ ũmwe na kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mĩtambo-inĩ ya online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa makoragwo marĩ itugĩ cia wĩra ũyũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũpurĩte pati nene na mũkonania hinya wa Ngai igũrũ rĩanyu, na mũkonania ũmenyo wa Ngai ũrĩa twendete na ũmenyo wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ ta ũrĩa aheire Danieli, na nĩ tũkũmenya kana nĩ tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo thikũ ici igĩrĩ itanaingĩra, ndinaga kũingĩra nĩ tondũ wa kũrwara, nĩ tondũ wa ũndũ, atĩ nĩ tondũ anga gũtirĩ kĩna, aca, ona kũhurũkia meciria, nĩgetha ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda, na ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Ona rũcinĩ nyumo gĩtanda-inĩ ũguo hurũkĩte ta gĩtonga, Mwathani arogocwo. Alafu nĩ ngũmenyaga nĩ mahoya ma rũcinĩ, no ngaigua ndĩrenda kũhurũka. Haleluya. Ngokĩra nganyua kajuici, ngokĩra nganyua tũmaĩ, na ngaigua ndirecuka, ndirĩ na thamiri ya mwĩcuko. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe kĩhurũko na nĩ tondũ wa kũhe gĩkindĩrio. Rĩu rĩ, kuma rũciũ tũtikĩrĩ wĩra, baba witũ, mami witũ, rũciũ tũtikĩrĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Na twĩna mũrũĩre wa mbara ũngĩ, tondũ Ngai nĩ egũtũteithia na Roho wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na no nyende kũigua kuma kũrĩ andũ aya Ngai athurĩte na akamũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mũhĩgĩtio nĩ mabuku maya ma Mwathani, na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩmũhĩgĩtie mũno. Haleluya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, gĩthirĩ, ũndũ ũmwe ũngĩcukĩra ũrĩa
Toni hari undu mwe ndiramucukira. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtũkũmaga mũno njĩra ĩrĩa ũhũthagĩra ya gũthomithia rĩ nĩ ya ngũmano, nĩ ya ũgĩ, nĩ ya ũmenyo wa Ngai kana nĩ mũndũ ũrehage. He hĩndĩ Jesu Kristo athire na arutwo ake keheri-inĩ akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno rĩrĩa ngũthoma na tũracira na andũ a nyũmba. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ andũ a nyũmba na nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nĩ rũgendo tũthiĩte na nĩ rũgendo tũnyitĩte. Jesu akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩna kũu nja rĩ andũ moigaga niĩ ndĩyo. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, arutwo makĩmwĩra atĩrĩrĩ, riboti ĩrĩa na nĩ maikarĩte na Jesu kahinda. Akĩmwĩra na rĩu rĩ, we riboti iria ikoragwo na gũkũ nja rĩ nĩ ingĩ bane na ingĩ tofauti. Kũrĩ andũ moigaga atĩrĩrĩ, we rĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa akuũ, wĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, ũguo kũrĩ ona ndarĩ aroka. Angĩ moigaga nĩwe Elija. Makĩheana riboti nyingĩ. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno tondũ na Jesu ndataũkĩkaga. Ona arutwo ake matiamũtaũkirwo wega. Mwathani arogocwo. Ta rora hĩndĩ ya kũrũgamia makũmbĩ maĩ-inĩ, ngoro ciao ciainamire ikĩũria atĩrĩ, ka mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Mũndũ nĩ ũrona mũndũ ũreka ũndũ ũkaria na ngoro, ũkeyarĩria na ngoro atĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Kuona ona rũkũmbĩ, kuona ona makũmbĩ na huho nĩ imũiguaga, ka mũndũ ũyũ tarĩ kĩ hihi? Bwana asifiwe sana. Magacoka magagĩkena tondũ matinathira. No nyende kũmenya kana mũthomere ũrĩa tũthomaga wĩ sawa, kana nĩ mwega, kana nĩ ũtaũkagwo na kana nĩ ũnyitaga kiugo, tondũ wendi wakwa nĩ andũ othe manyite kiugo na mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. No nyende tũgĩe na comment section kanini, to mathaa mothe nĩ maitũ, mũtikamakio, tũtirathimĩrwo rĩera, twĩho twarie ũrĩa tũrenda. Nĩgetha ngĩkĩingĩra ibuku-inĩ rĩa Danieli rĩ, okorwo nĩ ndĩragũthũkaga mũno rĩ, ndige ũrimũ ũcio wa gũtinda ngĩgũthũkĩra andũ agima. Okorwo nĩ ndĩranagĩrĩra mũno rĩ, ndige ũrimũ ũcio wa gũkĩanũka ta mwarimũ twetaga mwarimũ Mũcai. Ũcio nake atuonagia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Narĩ o mũtungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ atĩa mũngĩenda tũcenjie ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli? Na nĩ atĩa mũngĩenda tũtwarane naguo mũno ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli? Nĩ mũtaũrĩre wa kiugo ĩ, nĩ mũrutanĩre ĩ, kana nĩ ũndũ ũrĩkũ hihi we ũngĩigua wende wongererwo hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli? Na nĩ wega gũcokia kĩũria muorio nĩ mũrutani, mũtigagĩcukĩrwo maũndũ maingĩ. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 na nĩ tũthiĩte wega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda njenjie, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda ngarũrĩre, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩenda tuongerere hamwe na inyuĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Na ndĩna gĩkeno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tondũ wa haha Ngai atũkinyĩtie. Rĩu nĩ ingĩte na mwerekera, nĩ nyonete ũtheri mwega na ngaiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai itekwagaga na itekwagagio. Mwathani arogocwo. Tondũ na kĩndũ kĩũru ta kwagagio, we ndungata ya Ngai ũgĩthoma kiugo kĩa Ngai na ũkĩruta andũ a Ngai, nĩ mwanaigua maũndũ maingĩ mũno manekĩka. Na ũmũthĩ nĩ tũkũdiscussaga na mũndũ ũmwe hĩndĩ kũragirwo mũtumia kĩgongona-inĩ itũra rĩa Mombasa, akĩũragwo nĩ mũrũme magĩtungata. Na Ngai witũ ndakanareke kĩgongona gitũ gĩitwo thakame, na ndakanareke njitwo thakame ta ũrĩa andũ aingĩ manerirĩria. Ndikanatũmanĩrwo mĩkora ta ũrĩa ndanatũmanĩrwo, na andũ arĩa manandũmanĩra nĩ mũmoĩ na nĩ mũmataũkĩtwo. Ngai nĩ amũteithie na amwĩke wega. Nĩ tũhoete na kanitha wa Njatha-inĩ ũkarũgama, athuri na atumia na anake na airĩtu. Kanitha wa online ũkarũgama, kanitha wa TV ũkarũgama,
Ũguo itugĩ ciothe iria ndungatagira Ngai nacio nĩ irugamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa security yakwa. Kwĩ hĩndĩ mwahoire na kanitha wa Njatha-inĩ ũkĩhoya ũhoro wa thayũ, andũ othe ũgakoraga andũ othe mararũgama na Bishop Gĩthire na ũhoro wa thayũ, na tũgĩcambio na kũu gũgatuĩka nĩ niĩ ndĩratũngania andũ tĩ nĩgetha mahoere. Niĩ ona ngoraga andũ nĩ mahoeire ona itamerĩte, nĩ ũndũ tu wa kũnyenda ũguo na kũnimicia ũguo. Ũkaigua nĩ ndaingĩra ihoya-inĩ nengerane mũrũ wa Waithĩra moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũno na ũgakorwo ũrĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ no njuge ũngĩenda kuma kĩgongona gĩa Theophilus, ndikoragwo njohete mũndũ niĩ, no ndũgatũre kanitha ũkothiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ kanitha ũgũtũra ũkumaga thutha ũguo watũrire. Na kanitha nĩ watũragwo, atumia nĩo maratũra makanitha ma athuri ihinda rĩrĩ, tondũ atumia rĩu matirathĩka na matirenda kũigua, na maraigĩrĩra athuri ao igenyo ta iria ndanaigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana, nĩgetha mahote kwĩrũgamia. Na niĩ ndirĩ haha kũhang'ĩra bamĩrĩ ya Nding'ũri, niĩ ndĩ haha kũhang'ĩra ũthamaki wa Ngai. Ndirĩ haha kũhang'ĩra nyũmba itũ nĩgetha ndĩmahangĩre haha na haha na haha na harĩa hangĩ mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndĩ haha kũhang'ĩra ngoro ĩno nĩgetha ĩkona Ngai na ĩgatũrania na Ngai. Na nĩ mũkuona tofauti tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, tondũ ona ti niĩ rĩu ngũkorwo ngĩmũthomithia, ndanamũthomithia ndĩ niĩ, no mweterere Roho Mũtheru wa Ngai atarĩ thigithigi-inĩ amũthomithie. Na ndona kĩndũ kĩega ta gũkĩra ũgokĩra na thayũ, ũgatinda na thayũ, ũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũraingĩra na ũrutani wa Ngai gũtarĩ na ũndũ ũrakũgia. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndĩrenda kũigua ũrĩa mũngĩenda tũcenjie, mũthomere wa ibuku, mũtaũkĩre wa ibuku, mũtaũrĩre wa ibuku, na ũrĩa mũngĩenda kuongerera tuongerere nĩgetha tũthiĩ twĩ karĩko andũ a Ngai. Na ndũga-comment angĩkorwo nĩ ũgacoka ũtũtige thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, ndũga-comment anything. Ndũga-comment ũndũ angĩkorwo nĩ ũgacoka ume bathi-inĩ ĩrĩa tũrĩ ũtũtige. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũmũteithia na Ngai nĩ ekũmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake, tondũ ibuku rĩa Danieli kĩrĩa rĩgwĩka nĩ rĩkũgĩa na njatũkano, nĩ tũgũkorwo twĩ njatũ igĩrĩ kana ithatũ. Mwathani arogocwo, nĩ tondũ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekũrekereria kĩgongona-inĩ na kũrĩ wĩra ũrĩa Ngai witũ ekũruta hamwe na ithuĩ. Na nĩ njũĩ wakorwo wĩ naniĩ ũstiki naniĩ, rĩu gũtirĩ kwa nganga, ũtue matua. Wakorwo nĩ worwe na ũtige gũtũgĩrĩra ngũha woro-inĩ ingĩ, ikara woro-inĩ na ũrutwo kiugo kĩa Ngai. Na ũmũthĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ngũrutanaga thĩinĩ wa Njatha-inĩ, ndera andũ marũngĩrĩrie muoroto na mũtungatĩre. Ndũngĩthiĩ kuga ũrahoera mahoya ma bũrũri ũcoke kwambĩrĩria kũrehe mahoya ma mũirĩtu waku ũkahika Saturday. Tena rĩu Mwathani nĩ wamenya ndĩna rũracio, nĩ wamenya no tuiga nĩ bũrũri nĩ bũrũri, ĩĩ itũ ĩgakorwo nĩ ĩĩ na ca itũ ĩgakorwo nĩ ca. Na tondũ nĩ tũgakorwo na mahoya maya mweri ĩmwe mweri wa kanana, akorwo nĩ bũrũri, tondũ Ngai atwarĩirie ũhoro wa ithaa rĩu atĩ twaikara twĩtheretie maũndũ marĩa Ngai witũ egwĩka nĩ manene. Na rekei ndĩmwĩre rĩu nĩ hĩndĩ ngũmenyekana, tiga ũguo mũranagia Gĩthire no. Rekei ndĩmwĩre ona korwo rĩu no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ nao ihinda rĩrĩ nĩ ndĩharĩrĩirie Ngai ahũthĩre o ũrĩa kwenda. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrarĩ na mũbango wa nahau nja wa kando, eheria. Niĩ ndĩrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai na ndĩrĩ roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩgetha ndungatĩre kĩrĩndĩ, ti nĩgetha ndungatĩre mũndũ individual, nĩgetha ndungatĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Na wona ngĩikara thikũ igĩrĩ ithatũ thaithe Ngai anjĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ ngũthoma, ũndũ ũcio nĩ ũrarĩ mũritũ mũno, na ndĩraiguire ndaũrwo mũrigo wa ibuku rĩa Jeremia, na Ngai arandeithia mũno ndĩreona twĩna Danieli ibuku-inĩ rĩa mũrũthi, irima-inĩ rĩa mũrũthi.
na ngaigua ngĩrwo thomithia ũhoro ũyũ cokera ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ ũmũthĩ ũyũ marima ma mĩrũthi nĩ maingĩ no ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa mũkaguo no ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa mũrũmeguo no ũkorwo wĩ irima rĩa mũrũthi rĩa ciana ciaku ũguo nĩ ihinda rĩega na irumu rĩa kũrũgama na rĩu gũtua matua mega harĩa ũratigĩtie nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Nĩ ndona nĩ mwagiria comment cigana ũna na nĩ ngũcithoma nĩgetha mũthikĩrĩrie. Na ũririkane nĩ njugaga maandĩko maroiga no nĩ message yaku ndĩrathoma nĩ ngwĩraga ũhoro ũyũ nĩ wanyingĩrire handũ ona ngĩnyua maguta to mũthĩ nĩ ndĩthekereire mũno na mũndũ ũcio andora eciria ta ndĩ na handũ hena thĩna anjũria tuweke ngapi maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Ngai witũ mwathani arogocwo ndaririkana ndĩ betũrũ-inĩ ndamwĩra ĩkĩra we tiga kũmaka no nawe wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ngĩthoma message yaku njuge maandĩko maroiga we menyera rĩu ũguo tondũ ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gũcenjia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na tũtikwĩhia Ngai na tũtigũkararia uge wa Ngai. Njuge Waithĩra wa Njora aroiga atĩrĩrĩ niĩ hakwa nĩ nyitaga tondũ kũrĩ hĩndĩ njokagĩra ngeka analysis ũrĩa watũhunjĩria. Ngai akũrathime mũno wĩ mũrutani mwega na ndingĩkorwo ndĩ mũrutani mwega tondũ na Jesũ oigire gũtirĩ mwega tiga ũmwe Ngai. Hau nĩ ũgũcenjia Waithĩra wa Njora. Mũrutani mwega thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Niĩ ndirĩ handũ ingĩũkĩra na ndingĩoya ngumo na ũgooci cia baba. Sara gakiuga amen. Ellen Waboi my sister kũrĩa Spain akoiga amen. Nancy akoiga amen. Margaret Wangari agakiuga amen. Haya Priscilla Waithĩra Kiromo akoiga the teaching are good with godly meaning. I thank God continue with the same teaching and be guided by Holy Spirit. God Bishop Ngai witũ akũrathime ona nĩ tondũ wa ũguũri ũcio na kugatũreke tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Priscilla akoiga mũrutanĩro waku wĩ sawa mũno ona kĩaritũha Ngai no ahũthagia. I will suggest you be give us one day a week ya ciũria pekee. I suggest we improve in this area. Macio nĩ meciria mega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Janet Bogo akoiga your teaching skills are top. Not for me, I'm okay with your method. Possibly more real life examples to be applied. Ngai agĩkũrathime mũno mũno. Nancy akoiga nothing to change Bishop tondũ nĩ nyitaga kiugo wega na ngataũkwo. Ngai akũrathime mũno Bishop. Thank you Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. My sister nake ũgwĩtwo Mwake akoiga Bishop ũrĩa ũtwaragĩria kiugo kĩa Ngai ndũgacenjie na gũteng'eria ndũgateng'eragie tũthiĩ o kahora. Gũtũkũma gwaku nĩ kũndeithĩtie nginya ngomia mũtwe koguo tũthiĩ oro ũguo Bishop na Ngai akũhithe. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno. Jacinta Maina amen. Terry Military amen. Duncan kũrĩa Qatar amen. Lucy nĩ ũngirĩire. Lucy nĩ ũkũnjĩra nĩkĩ ũngirĩire ũguo we. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa Njahi akoiga niĩ nditaũkagwo nĩ gĩthirĩ no Ngai wake nĩ ndĩmũtaũkagwo mũno. Professor witũ nĩ mwega na ũrutani nĩ mwega biũ. Nĩ ndĩrutanagĩria mũno nyite no rĩmwe nĩ waragia wĩhithĩte mũno na ciugo nditũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Wanjirũ ũyũ nĩ message nditũ ũhoro wa gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ndungatagĩra na ũguo nĩguo ingĩrirĩria mũtikanjethe tondũ mwanjetha mũtikũnyona. Ndakwĩra okorwo he wĩra ũngĩruta mũritũ nĩ gwetha gĩthirĩ no.
ona niĩ rĩ ndiĩtaũkagwo, ona niĩ ndiũĩ. Ũrĩa njũĩ rĩ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrĩ Kongo na nĩ ũngirĩire mũno mamu ũrĩ kũrĩa Germany. Ngai akũrathime. Maũndũ mothe nĩ mega Bishop. Njirũ akoiga thank you nĩ kwĩrutanĩria ũtũrute kiugo kĩa Ngai ũtegũtũhitha ũndũ and nĩ ũtũrekereirie mũno. I appreciate your work. Nĩ ũtũkirĩrĩirie mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Margaret Wangari akoiga your teaching are good but my request is try not to speak into Ai Wangari witũ deep proverbs. Bishop please. Amen. Tukiambĩrĩria ũhoro ibuku rĩa Jeremia, nĩ ndamwĩrire ona Jeremia aragia ũguo ehithĩte, tondũ na reke ngumbũrĩre ngwĩre andũ a Ngai arĩa ete nĩ Ngai ona tio maragia, nĩ Ngai ũmahithaga na nĩ amaheaga ciugo cia kwĩhitha. Ke ngumbũrĩre ũmũthĩ Ngai nĩ atũheaga ciugo, nĩ aheaga ciugo cia kwĩhitha, na Ngai nĩ aheaga andũ ake ciugo cia kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ndakarĩte Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha. Rĩrĩa ngenete Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha. Na rĩrĩa kanitha wĩ ruo-inĩ Ngai no aheaga ciugo cia kwĩhitha. Ũguo ciugo ici tiko ciĩ deep, nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akoragwo akĩruta wĩra. Na nĩho Jesũ Kristo oririo nĩ arutwo ake waragia ũhoro na ngerekano nĩkĩ. Jesũ macokeirie ũndũ mũhũthũ nĩgetha mwarora mwage kuona, mwathikĩrĩria mwage gũtaũkwo. Tondũ ihinda rĩa mũndũ wa Ngai nĩ rĩteng'eragio nĩ thĩ. Na kũhithwo ta kũrĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia ahithirwo nĩ Jehoiakini mũthamaki, ahithirwo tu na ũndũ wa wega wa Ngai. Jeremia atĩ nĩ kũndũ athire agĩtwarwo ngurunga-inĩ ta Elija. Arĩ o kũu andũ-inĩ no Jeremia akĩhithwo. Bwana asifiwe sana. Barugu akĩhithwo. Okorwo arĩ wa biti 3 agĩkorwo wa biti 4 na nuthu. Ona toko mahĩtũkanaga hau na Jehoiakini arĩ o hau. Andũ a Ngai nĩ mahithagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Ũguo hau ha ciugo nditũ mũtikamake, tondũ itingĩaga gũka. Kwĩ hĩndĩ ngũnengerwo ndũmĩrĩri ya bũrũri na ngerwo ndikamĩrekanie pa. Ndamĩaria nĩ kũrĩ mamĩamũkagĩria na makanyita na makamenya harĩ ũndũ Gĩthire wa Waithĩra oigire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro na nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno, ona toinyuĩ ahunjia aingĩ ananja nĩ mendete mũno kũndaũkwo na kũmenya na kwaria njarie njuge atĩa, arĩa twĩ ndũgũ na arĩa tũtarĩ. Ta rĩu ona kanitha harĩa wokĩire kũndĩrĩnjĩstwo nĩ kwarĩ kũritũ, tondũ ndacokaga kũmenya thutha nĩ kwarĩ moko mandũ manjĩgie na ndũngĩmenya. Ndiamenyete na Ngai ndanguũrĩirie ũndũ, no nĩ wega ona gũceragĩrwo kũmenya, tondũ to gũkorwo ingĩoimĩrire tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na ariũ na arĩ a Ithe witũ, ndũgecirie atĩ ũcio komaga gĩthũri-inĩ gĩaku nĩ mwendwa waku no akorwo arĩ mũmena Kristo, no akorwo arĩ mũkũgai wĩ muoyo na ndũmenye na ndũtaũkwo. Na gũtirĩ mbara ĩngĩ ahunjia mahũragwo nayo tiga nĩ atuĩkire gĩtharia, nĩ ahũrire ũmaraya. Gũtirĩ kũroneka kĩboko kĩngĩ na kuoneka nĩ ngũmwĩra ikipatikana ingine nitamwambia medwo na ng'ania mathia na ng'ania ikipatikana ingine hiyo ndiye uzuri. Bwana asifiwe sana. Kuoneka iboko ingĩ nĩ tũkũmwĩra na mũcinyite wega cia gũtũrumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkinyĩte ha ũguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ũhana ũguo Margaret Wangari, na ngwĩciria nĩ wanyita gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Nake Sara ũyũ wanja kuuga atĩrĩrĩ, ũtũrutaga wega na tũkanyita na nĩkĩo tũkinyĩte haha. Hakwa nĩ nyitaga
na ngandĩka ũrĩa ndataũkwo, na ũguo nĩguo roho wa Ngai akoragwo athanĩte. God bless you, Archbishop. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Margaret Wangui agakiuga amen. Martin Masaria akoiga, God is faithful. I'm alive today after a very big operation. Thank you God, Archbishop. God bless you. Ngai akũrathime mũrũ ithe witũ, na Ngai akũhotanĩre, na Ngai agwĩke wega. Ona kũrĩ twana tũngĩ twahoire tũgĩkwo operation, tũmwe nĩ ndeheirwo kanitha-inĩ tũgagĩcokia ngatho, na Ngai akandeithia. Mwana mũnyinyi-rĩ, he mbara atangĩtiria, nditindaga ngĩmwanĩka screen-inĩ atĩ nĩgetha nyonekane ũrĩa ndutire wĩra, atĩ nĩmuona gĩthiri nĩ Comesha nĩ arahoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Rutĩra wĩra harĩ ũrĩ, na uge Ngai nĩekĩte, na Ngai nĩekaga. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ona mahoya-inĩ ma bũrũri, ũhoro wa gũkorwo twĩ off air thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ, andũ aingĩ no merirĩrie mũno tũkorwo twĩ online, no ndĩmwĩraga nĩ wega gwathĩkĩra Ngai, na ndĩramwĩrire tũtigũkua ta irimũ, ithuĩ tũtigũkua ta andũ akĩĩgu. Twĩ gũkũ tũikare tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire, na tũteithie Ngai ũrĩa watũmbire, na tũkararie uge wa Saitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bishop ũrutanaga na ũrutani wĩ thĩinĩ mũno, nginya nyonaga ta tũrĩ university, nginya mũndũ ndangĩgĩtaũkwo ũkoragwo ũrĩ ũ. Ngai akũhithe mũno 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 na gwĩke wega. God bless you. My sister Waboi Ellen Mushene arĩ kũrĩa bũrũri wa Spain. Ũrutani waku ũkoragwo na Ngai mũno, na ngerekano cia life experience cia ma do not change unless you are led of the Holy Spirit to change. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona nĩ mũranyita. Selina Kanume, na ndirĩgĩte gũthoma rĩtwa rĩu. Hallelujah. I love your teaching, our bishop. Be blessed a lot, Lucy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Nancy Kamau Robert Mathenge, nĩ thikĩrĩirie audio yaku na ndakena, na Ngai agĩkũrathime, na Ngai agwĩke wega. Na gũcererwo ti gũtĩra igongona-inĩ rĩa ibuku rĩa Jeremia, mũtikaigue ta mũhĩtĩtie. Arĩa macereirwo mũtikaigue ta mwĩnja ya ũhoro, arĩa marutire tene, arĩa mararutire rĩu, na mũndũ tarutĩte ndakaigue tekĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ harĩa hangĩ ũkũhandĩra, harĩa hangĩ ũrĩrutĩra, na nĩ ũrutaga, ti kuga wĩ mũregi. Mwathani arogocwo. Na ũhoro-inĩ ũcio naguo wa maruta mũtikareke tũcukĩrwo rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitĩte. Robert Mathenge arĩ kũrĩa USA, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ maracokire kũhũrĩrwo thimũ thutha ũyũ marĩ bũrũri wa Amerika, no arata akwa, na magakĩmaheo karũgano ga gĩthiri. Weheo na ũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ arĩa marahũrĩrwo thimũ me UK, na nĩ wega tondũ mahũragĩrwo nao makahũrĩra makanjĩra tũkwaragio. Rĩrĩa njiguire wagwetwo nĩ ngorirwo ngĩrecord audio, na tũiga ũũ no he kamũthuri karanjetha ũtukũ na mũthenya, na rĩu niĩ ndigĩkomaga gwako, ndikĩrĩaga gwako. Bwana asifiwe sana. Na wanyenda nĩ ũkũnyona. Bwana asifiwe sana. Na ũtige gũtangĩka, tondũ niĩ na niĩ nditangĩkaga ngoro, nĩ tondũ nĩ ndĩhokete Ngai. Robert akoiga, Amen Bishop, ũthiĩ ona mbere gũtũmĩrĩria, tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai mahinda me mothe, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgathira, kwĩ mbara ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega. Kĩu nĩ kiugo kĩega. That's a word of encouragement. Na nĩma ũguo nĩguo ibuku rĩa Ngai riugaga, tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe no mekũhotekeka nĩ tondũ wa Mwathani. Amen. Grace Chugona nake akoiga, ũhunjagia gĩtaũ kiugo gwa kiugo ngaiganĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai akũrathime. Grace Chugona. Ani Kinyanjui akoiga, since I joined your teachings I understand God better. Amen. Wendi wakwa, ũrutani ũyũ nĩ wa Roho Mũtheru. Rekei tũwĩtĩkĩrie ũtuĩke wa Roho Mũtheru, na ndũkanyone, ũreke hũthĩrwo nĩ Ngai ta kĩndũ kĩa wĩra, na ndũkanyambararie handũ. Ambararia Ngai. Jesũ etirwo mwega akiuga niĩ ti niĩ mwega, ũrĩa mwega no ũmwe na nĩwe Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũganwo. Kĩengwĩre niĩ wang'ana no tũkũhĩtanie, tiga kũng'ana, gana kiugo kĩa Ngai. Ambararia kiugo gĩa ũthĩnjĩri,
kiugo gĩa ũthamaki, kiugo kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. He mũtungatĩri mũrathekirie mũno, mũrata wakwa wĩtagwo Reverend Joe, arĩ harĩa Ndumberi, akĩnjĩra andũ monaga ta ũtakinyĩtie level ya gũkorwo ũkĩrangĩrwo ũgĩka glad entrance, hallelujah, nĩ matũrie tũmere. Ngai akũrathime mũno mũno Reverend Joe. Andũ monaga ta ũtakinyĩtie level kana ta ũtakinyĩte ithimi-inĩ cia kũingĩraga na ngenĩia na ngotoko, no nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa kwĩnyihĩria Ngai ũkamenya rĩo mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ti level itakinyĩte, ndũgecirie ndikinyanĩirie mbei. Hallelujah. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ mũrutĩre waguo, na niĩ ndĩriragĩria gũkona Ngai, ti kĩrĩndĩ, ndĩriragĩria gũkona Ngai. Kĩrĩndĩ nyendaga wakĩona thutha wakwa kĩraini-inĩ ĩrĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no ngenaga rĩrĩa mũrahe wĩra ũcio nĩ Kinyanjui, ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria nĩ Kinyanjui we nĩ ũrehitha mũno. Tuma kũrĩ icio ingĩ nĩ ciora Mwathani, ndahihinya kũ ciathiĩ. Lucy Kabela kũiga Ngai akũrathime, nĩ ũtũrutaga ũrĩa Ngai ekwenda ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohega. Tũrĩra Ngai Bishop, amen. Ngai witũ akũrathime Lucy Kabela, atĩ ndũrĩre Ngai. Niĩ kenaga rĩu ngĩrwo ũguo, ike tũtũrĩre Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Rekei tũtũrĩre Ngai, ti itherũ rekei tũtũrĩre Ngai. Na ndũkanende gũtungata Ngai ũkĩragwo wĩ mũtheru, wĩ mwega, ndwĩhagia, ndũrĩ mwaganu. Tũthomire ũmũthĩ ibuku rĩa Joshua 3, Zekaria 3. Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene ararũgama mbere ya Jehova, akagenderwo hau nĩ mũcukani, na Jehova nĩwe wakũmire Saitani. Jehova nĩwe wakũmire Saitani. Ũguo Jehova nĩ amenyaga ũyũ ũrĩ tiga nĩ ũthĩnjĩri-rĩ, ndagĩte tũkuo twa magigi ehumbĩte. Niĩ ndiugaga ndĩ mwega, na ndirĩ hĩndĩ ngoiga ndĩ mũtheru, na ndirĩ hĩndĩ ngarũgamia thingu wakwa, tondũ thingu wa mwĩrĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ndirĩ hĩndĩ ngoiga ndĩ mũthingu ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, na ndĩwaragĩrĩria ndĩrĩ ona tũkuo twa magigi, tondũ ngiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ waku. Niĩ ndihenanagia, ndĩrarũgamia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, no ũhinga na ũragani ũiyũrĩte moko-inĩ ma andũ. Bwana asifiwe sana. Tigai kwĩhitha igongona-inĩ imwe mũtangĩtoria, tigai kwĩhitha wĩra-inĩ ũmwe mũtangĩhota kũruta. Na Jesũ aheanire ũhoro wa ũhinga akĩũringithania na ndawa ya kũimbia mĩgate, ya kũimbia nginya mandathi. Haleluya. Niĩ ndikagĩa ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, na ndigaikara haha ngũhenie. Nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kwĩyaũra, tũkerana ithuothe nĩ twambate ikĩrĩma, tũthiĩ nĩ tondũ wa Ngai na tũthiĩ nĩ tondũ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ anyu nĩ mamenyete ũguo rĩu na makona aka ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ũngĩona wĩ mwagĩrĩru wa gĩthira, ari na arĩ ithe witũ, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, na tũtiĩtĩtwo tondũ twaciarĩtwo mĩciĩ-inĩ ya ũthingu. Nĩ ngwĩraga niĩ ndarotaga ngathi kũria baba kĩroto na cuba icio 3, nĩ agũthĩte 3 nding'ũri, na nĩwe ndathi kũria kĩroto, ndarota atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonaga nĩ thimũ ici ndarotete nacio. Nĩ ndirikanaga ngĩra my father ndĩ standard 2, baba ndarota atĩrĩrĩ, tondũ ndiakĩrĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ, na ndoĩ mũndũ mũgima nĩwe ũheagwo iheo, na baba akĩrĩ mũgima, arĩ mũthuri ũciarĩte mwanake ta ũyũ rĩ, kana ũciarĩte mũthuri mwenzake arenda kũnjĩra ti mũthuri, atĩ andũ othe rĩ megũthiũrũrũkaga manyitĩte rĩndiũ magĩthikagĩrĩria rĩndiũ tene mũno, mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, atĩ baba nake arĩ wa itherũ, no hurũkie ũhoro nding'ũrio nawe wananyonia ũhoro.
akoya radio iho yetagwo ya Sanyo, na hindi iyo radio ciakoragwo cia speaker igĩrĩ cia speaker ĩmwe, rĩu kwaringanaga na hinya wa mũhuko wa mũciari waku. Akajirwo nawe gĩthirĩrĩ, iroto ingĩakĩrĩ cia ũgũrũki, radio ĩno ya Sanyo rĩ, ta njĩra nyumĩte haha atĩ ingĩthiĩ ngĩthikagĩrĩria radio yacha, ahũthĩrire kiugo atĩrĩrĩ ganĩkia athuri acio moyagwo nĩ Mwathani. Niĩ ndikĩrĩ Mũjaruo, nduĩke atĩ nĩ nguma na radio gũkũ ngathiĩ nayo Gĩthumo, ngacoka ngagĩcoka nayo, thiĩ ũgakome, ũgagĩthiĩ ũgagĩkoma. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndeciria ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩguo nyonaga kana Ngai anjaragĩria ũhoro wa thimũ ici. Radio ĩno ya gũthiĩ ũnyitĩte ũgĩthiũrũrũkaga kũndũ guothe, atĩ andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtoima na radio, nginya ona andũ arĩa tuma mũgũnda nao kahũa-inĩ gwitũ baba moima na radio, megũthiĩ magĩthikagĩrĩria. Ngai nĩ Ngai, ngĩkũmwo na ngĩkoma, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. So ũguo nĩ wĩra wa Ngai, ũguo Lucy Kabera, Ngai akũrathime. Lucy wa Njoroge nake akoiga, on my side venye una teach ni vizuri, hadi naelewa time yenye unatukuma, sio wewe, kwa sio wewe unajiongoza, but Holy Spirit anatukuma. So I thank Holy Spirit that uses you to convey the message to me. Amen. Ngai akũrathime Lucy Njoroge na gwĩke wega. Ona kwa nĩ ũndete we, kawĩhĩtie nĩ ũndete. Ngai witũ akũrathime mũno Lucy. Nĩ ndĩmwendete inyuothe na wendo wa Mwathani, na ndirĩ ũhinga na inyuĩ, ndĩmwendete na ndimwĩhithaga muoka, ona arĩa moka Kenya ndimehithaga. Bwana asifiwe sana. Tarĩ kũrĩ megũkũ ana kuma USA, no atatũ, no ũmwe kuma UK, nacio megũkũ matigĩrĩre nĩ manyona, nĩgetha andũ no nginya mũhe kilo 10 cia gũkua Bible na maguta mũgĩcoka mũtwarĩre andũ arĩa mena kũu. Tutikũrĩha haha andũ arĩa ndehaga mageka atĩ goro mbeca nyingĩ. Utanipatia kilo 10 ya kubeba neno la Bwana, utwarĩre andũ na kũu, ũmere gĩkĩ nĩ kiugo, maya nĩ maguta ma Theophilus, ici nĩ itambaya cia mathaithana cia Theophilus Church. Hallelujah. Kũrĩ wanjĩrire niĩ ndiconokaga ndĩkĩyohete, kĩngenagia mũno. Ngai amũrathime. Ona ira nĩ harĩ ũranjĩrire nĩ aranyitire cithiĩte na sister yake. Ngai akũrathime mũno mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa Indiana. Ũguo nĩ ciũkaga, ona ciacererwo tũtigũitanga mbeca cia kanitha na tũtigũitanga mbeca cia Mwathani. Ngai witũ akũrathime. Ũguo andũ acio megũkũ nĩ mekũhe kilo cigana ona, nĩgetha ngakwĩra atĩrĩrĩ, irĩkanĩro ithano rĩ, ciĩna mũtumia ũgwĩtwo Ng'ania, ciĩna mũthuri ũgwĩtwo Ng'ania, na nĩ mũkũreherwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo eterera rĩrĩa megũcoka nĩ ngũtũmana na nĩ igũka. Na reke ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, andũ nĩ makuanĩire maguta marĩa me Saudi Arabia, maguta marĩa me Qatar, maguta marĩa me Dubai, me Bahrain, maguta me UK, maguta me USA, moimĩte Theophilus nĩ maingĩ mũno. Ũguo niĩ no ndĩratambia injiri na makorwo mandĩkĩtwo rĩmbo Theophilus Church Anointing Oil, na nĩ maitũ gwĩthondekera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai amũrathime. Hallelujah. Military akoiga Bishop, Ngai akũrathime nĩ wĩtĩkio ũrĩa Ngai akũhete wa kiugo gĩake, nĩkĩ ndutĩte kwaga kũhoteka. Amen. Amen. Ndikwenda mũhoteke na mũtikahoteke nĩ ũndũ. Haya, Milieni akoiga, your teaching is great. Sometimes I don't get all the deep Kikuyu words, but Roho Mũtheru wa Ngai nĩ aguũragĩria mũtũrĩre wako has changed for better in this world. May God bless you na ndũkahũahũe. Ĩni nĩ tũgĩthiĩ Milieni, twende kazi. Ũnjĩroiga nyongerere ũndũ ũngĩ, Ngai nĩ akũhete ngoro nene, ndũrĩ watũbacania kana ũgatũthinĩkania, na ũtwendete twĩnacio na tũtarĩ, na ndirĩ ndaigua ũgĩtengũra mũndũ na mawathe make. Amen. Ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ mũgima mũno, ndũngĩtengũra ciana na ndingĩgũthekerera. Nĩ gũkaga mũndũ agoka na mathĩna maingĩ mũno na maruo maingĩ mũno, no ndingĩgũtengũra ona ndingĩgũthekerera
na ndingĩ discuss ũhoro waku na mũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ ndaikara thĩ kwĩra mũtumia wakwa arĩa manakũrora ini-inĩ marĩa atumia atĩ ũyũ egũkĩte kũnjĩra ona na ona. Ndirĩ nda discuss ũhoro wa mũciri kana mũtumia kana na mwana ona kana na mũndũ ũrĩa wĩ hau. Ndirĩ ndetĩkĩra tondũ wa ruo thĩnjĩri. Ona ndirĩ ndera mũndũ ũrĩa ndĩrathĩnja. Ndirĩ ndetĩkĩra. Ũguo ngĩkaigua kĩ-discusswo nĩ pastor na pastor, menyerera mũno. Menyerera mũno. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone roho wa Njuko ndirĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa makanitha. Nĩkĩo gĩratũma wone ũgĩkinyĩrio Njuko wĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Tondũ andũ kĩgongona nĩ kĩhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kũ-discuss andũ. Niĩ ndihandĩte kĩgongona kĩa Ngai mũthingi-inĩ wa kwarĩrĩra andũ. Ona ũngĩũka na wathe mũnene atĩa na ndũngĩmenya ona wĩ hau. Ona ũngĩũka ũrutĩte mahu 10 gũtirĩ mũndũ ingĩrũgama discuss nake ũyũ rĩ ona wamuona rĩ arutĩte mahu 10. Rekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie na mũnyite. Andũ aingĩ ona arĩa mathire nĩ arĩa marutĩte mahu makagera ngero. Nĩ arĩa ndutĩire wĩra mũritũ mũno. Na tondũ mũndũ ndarenda gũcenjia na ndarenda gũtiga. Hallelujah. Na niĩ ndĩra insist tũtigũita thakame. Ndũgũkorwo wĩ mũtumia wa athuri atatũ. Ndũgũkorwo wĩ mũtumia wa athuri erĩ. Niĩ ndirĩ ndaigua no nĩ njiguaga athuri a atumia erĩ. No ndirĩ ndaigua mũtumia wa athuri maigana ũna. Atĩ wĩna mũthuri wa rũraya nĩwe ũkũhete marũa na nĩwe ũmũhete marũa na wĩna mũthuri wa gwaku mũciĩ ithe wa ciana ciaku wĩ mũtumia. Hiyo sitakubali. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndegaga. Niĩ ndirĩ wa kũmwĩra ũguo mũtirĩ mwamenya ndirĩ wa kũmwĩra kujeni vile mũrivyo. Nĩ kũrĩ maũndũ ngũkanagia ndakwĩra ũguo ti wega. Rĩu wĩ rũraya rĩ wĩ mũtumia wa mũndũ ũhete marũa na ũkamũhe stay kare gwaku. Na nĩ mwagĩire ngwatanĩro ya kĩwendo. Woka mũciĩ rĩ ũgoka kwa guka kwa mũthuri wa ciana ciaku. Baba wa ciana ciaku. Na ũkamwĩta wega nĩ ona ndamka njuka kũrĩ ithe wa ciana ngahurũka mĩeri 2 ngacoka ngahũndũka ndĩnyihĩtie. Ndũkwaga na Kenya na wagane rũraya. Okorwo nĩ kwaga na rũraya ganĩra rũraya tu. Okorwo nĩ kwaga na Kenya waganĩre Kenya tu Mumaraya International. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirĩ mũndũ itoĩ mũgongo wake ũrĩa ũtariĩ. Ũguo mũtikaragie. Na ndirĩ mũndũ ũrĩ ndaruta nja. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Tondũ ũngĩũka na kũnjana nĩ ũraigua ngĩaria ũhoro waku hasa. Nĩ ũririkanaga mahu marĩa wanjĩrire warutĩte maitha wa mwana wa rũraya na maitha wa mwana wa Kenya. Na tũkĩhera. Nĩkĩo onaga itekũmakio nĩ kĩrĩndĩ. Judasi atũrĩte na Jesũ mĩaka yake yothe. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ahotire kũmũneana. Rĩu ũndũ ũcio nĩ mwega. Edithemu akoiga, I have followed you forever a year and I have loved your way of teaching. Do not change anything. Margaret Wangari, yes, I understand, Bishop. God cover you with the precious blood of Jesus. Amen, amen. Ngai amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa maũndũ macio na Ngai amwĩke maũndũ mega. Rĩu nĩ twakĩgĩa kĩrĩko. Nĩ twagĩa kĩrĩko. Ta njĩra atĩrĩrĩ, woka kũrĩ niĩ wĩimbũrire atĩa? Nĩ ũrĩ waigua ũhoro ũcio na mũndũ Bishop awarĩtie? Ta njĩra atĩrĩ nĩ magongona marĩkũ ndakũrutĩire? Magwĩtigithũkania.
Bwana asifiwe sana. Ni ule waigua njarĩtie ũhoro ũcio na mũndũ. Niĩ tiga ũke haha tũtinde tũgĩtheka nawe. Kwanja njereirwo nĩ andũ a kuma kĩrĩa diaspora. Nĩ tũgathiĩ tũkarĩa kanya na ndingĩgũtwara atĩ Grand Regency. Atĩ ndĩtue. Nĩ ngũtware kwa nyama ya matano haha Wacira. Na kwanja tũgetia gĩtũngũrũ gĩa Kenya. Mwathani arogocwo. Niĩ ndibĩkaga life. Ndingĩfake life. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na manoka ngamakomborera nginya mĩkawa hamwe na ciana ciao. Na mbeca icio matiacokire ndamere no nĩ kĩrathimo tondũ nĩ ũrerire ngethere ciana mũkawa. Ngamethera ha sport view. Hurũkai gũkũ thikũ igĩrĩ. Wacoka ukoimira maundu na hĩndĩ tugathiĩ na John wako ngamwera sasa watakuja watalala hapa wacha walale sisi twende na mwenda gari oyayie muhuthire nacio nĩ macoka magakugarũrũka mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũragia mũndũ oka ũraikara kwanyu mũciĩ kana ũrakombora mũkawa akanyũmba woka winukage gwaku na mnajua hivyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ngũikara ũguo ndĩ na ndũgecirie no ũkĩo ciana ni maũndũ maku ũigua atĩ ngĩrũgama namo kĩgongona-inĩ tika no kĩhoithie ona wona andũ angĩ makĩhoithie Mwathani arogocwo marokĩte kuga matirĩ na mũtu Mwathani arogocwo ona no Ngai ũhete mbembe cia gũtheithia mĩtunga he andũ arĩa mahoithagia. Ai cio ti ũtungata. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo rĩ na Ngai nĩ mwega. Hallelujah. Margaret Oliver Senior, your dedication to the Lord's work touches our hearts and souls daily. More grace and more blessings. Amen. Amen. Eva weru akoiga Bishop Ngai witũ akũrathime nĩ ũrutani ũrĩa ũtũrutaga naguo. May God bless you, akũhithe na akũmenyerere twĩ hamwe mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Inyuothe Ngai amũrathime na inyuothe Ngai amũtoranĩrie na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mwathani arogocwo. Na kende mwire igenyo ingĩ na ndanaigĩrĩrwo na andũ a bũrũri wa nanja tiguo. Ũguo tiguo. Na no marute ũira mũingĩ ona ngĩmatuĩka Bishop reke twarie ngĩmera no rĩrĩ ti ihinda rĩa kwaria. Ũrathiĩ kwĩyarĩrĩria kũrĩ andũ nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Na tondũ cioimĩte nyũmba-inĩ yakwa ndeto rĩ ikinengerwo athuri a kanitha wa 44 na atumia rĩ arĩa moĩ gũtambia ndeto cia ndĩmetaga wa gatambia ona ndĩmacaicĩte ha gatambia 1 gatambia 2. Bwana asifiwe sana. Magĩcitambia wega na matũnganaga haha mũkawa wĩtagwo Lucas haha Rosters niho mathiaga swimming atumia acio a kanitha 44 mathiaga hau swimming. Niho makoragwo nĩ andũ makamenya aya nĩ agĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũgĩswimu ti ũru na gũthiĩ hau mũkawa ũcio hau Rosters gũswimu ti ũru. Niĩ ndatua gũswimu niĩ ndiciumaga kĩrĩa ndiciumaga swimming pool-inĩ thiaga Mombatha no ndingĩraga maĩ-inĩ tondũ ndĩ mũũgĩ. Hallelujah. Ũguo tũnyitanĩire ũguo nĩ wega na tũrĩkanĩire ũguo nĩ wega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ harĩ andũ nderire ngĩmera tigai kuoya mũthuri ng'ania mũmũtue nĩwe mũrori wa andũ akwa a online nĩ ekũgayania kanitha. Ndarĩtie ũhoro ũcio ta mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ngiuga tigai kũmũhe onene ũyũ agatũra kanitha na nĩ akaingata andũ kanitha ũkĩoneka ta itarĩ mũũgĩ. Na tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho thaa ici ũgakiuga no wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
Mũtikanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na ũngĩkandehera ũndũ waku, ndũkawĩigua na hau. Tũciaga tũrĩ ithuĩ kwa njoro tũkora to mũthĩ ũhe mũtumia kũnjereire mũtumia mũkũrũ. Ũkoraga tũthikanĩrĩirie ũguo tũkĩrĩranĩra. Bishop ndĩrenda. Ũkamwĩra mamu ndũkamake. Ndũkamake. Tũgwĩka nona. Tarĩu kũrĩ wokĩte Sunday. Akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũnjĩra ũrĩa ngwĩka. Tondũ mũthuri wakwa nĩ mũrwaru mũno. Na ũnjĩre nĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta. Ngĩmwĩra thaa cia mĩrimũ rĩ, ndũbatiĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa maruta. Mũthuri ũcio ahone nĩ ũgoka gũcokia ngatho. Na andũ aingĩ ũguo nĩguo ndĩmeraga. Twambe tũhoe. Mũthuri ũyũ ambe ahone, mũtumia ũyũ ambe ahone, mwana ũyũ ambe ahone. Ndakwĩra ũke ũrute anga igongona nĩgetha cancer ndĩrahonio nĩ mbeca. Okorwo mũtirĩ mũramenya. Ĩrahonio nĩ kũhera mawĩhia na mawaganu. Ũkũimbũra maũndũ marĩa wĩkĩte, ũkera Ngai akuohere. To Jesũ kwĩ mĩrimũ ingĩahonanagia akera mũndũ we nĩ woherwo mehia maku. Ũguo kwĩ mĩrimũ ya mehia na mawaganu. Na gũtirĩ mũndũ ũrendetie mbeca nĩgetha ndĩmũhoere hone. No ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya. Harĩ maũndũ merĩ itangĩcukĩrwo ũcio na ũhoro wa gwatũra kanitha. Nĩkwĩraga niĩ ngiuma kwa IPCA ndiatũrire kanitha. Ndatigire twĩ ndũgũ na ndiathire na mbara. Ona mũthĩ tũtũkanĩte na atungatĩri a IPCA. A Gĩthũngũri, a gũkũ Nairobi, ona nĩ manjeragĩra gũkũ wabici. Tũgakenanĩra mũno. Tondũ ndirĩ mũndũ ndatigire ndatihia. Ndiathire kwambĩrĩria kanitha no hinga. Ndiathire kwambĩrĩria kanitha nĩgetha bamĩrĩ ya Ndingũri ĩtonge kana ĩhangĩre kũndũ. Ndambĩrĩirie wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ndĩ ndũgũ na mũndũ o wothe. Na ngĩcoka ngĩharĩrĩria igongona na atungatĩri acio. Ngĩmeta othe. Na magĩũka ngĩmera nĩ tũtungatĩte na inyuĩ mĩaka mĩingĩ. Angĩ mĩaka 10, angĩ mĩaka 15. Na niĩ ndiathire na ngungo na nĩ mũĩ ũguo. Na ndirĩ mũndũ ndatũra kanitha wake. Gũtikeranagwo Theophilus rĩ, niwe watũrire kanitha wa IPCA kũna. Haleluya. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya mũno. Gũtikeranagwo aya rĩ, nĩo matũrire kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ magĩthiĩ kũna. Nyũmba yakwa ndĩrĩ handũ ĩgathomagwo. Andũ a Ngai mũtigetĩkagĩre gũthomwo ta ũrĩa gũthomagwo. Atĩ nĩwona aya nĩo matũkire kuma kanitha-inĩ wa IPCA. Nĩo matũkire kuma kanitha-inĩ wa Full Gospel. Mũtungatĩri ũcio agĩthiĩ na nĩ akuire. Kwanja harĩkagĩrĩria ũguo. Na nĩ akuire. Andũ a Ngai tũkĩgĩa na igongona rĩega nao. Ngĩmera aria baba. Woka Theophilus wĩ mũciĩ. Ndoka gũkũ ndĩ mũciĩ. Ona thiĩte kuo. Ngoragwo ngĩigua ndĩ at the light. Ndiĩ Gĩthũngũ at the light kana nĩ on the light. Nĩ mũkũnũnga andũ a Ngai. Ndoimĩte thukuru tene hĩndĩ ĩyo oni na ati itiahũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Njigua ndĩ harĩa hanjagĩrĩire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo rĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na ũrutani witũ na twarĩkanĩra na inyuĩ na twaiguanĩra no ũguo igũrũ nĩ rĩaigua atĩ tũkwambĩrĩria ibuku rĩa Danieli 1. Haleluya. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na nĩrĩtangathagwo wega Danieli 1, Danieli 2 na rĩkahighlightwo wega nĩgetha andũ matigatuĩke a gwethaga mũno makĩenda gũcokera rĩngĩ ũndũ. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ megũthondekwo. Rũciũ nĩ ndĩramenya nĩ tũkwaria na timu yakwa na maũndũ macio mothe nĩ megwĩka. Nĩ megũka wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na ndũkanatũre kanitha. Ona ũngĩkaigua nĩ wanogio nĩ Theophilus Church ũkaũnjĩre. Na niĩ andũ arĩa manoka rĩ, nĩguo ũrenda gwĩka atĩ ndĩrenda gũthiĩ kwambĩrĩria kanitha kũndũ kũna. Ngai akũrathime. Na mũndũ ambagĩrĩria ũũ no
ona message ile ndina cio thimu-inĩ haha ũngĩciona nĩ kũmaka ũngĩmaka, nĩ kũmaka ũngĩmaka. Bishop, ndĩrenda kũhunjia na kĩgongona gĩa Theophilus, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha Mũrang'a, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha Nyĩrĩ, ndĩrenda ũhingũrĩre kanitha. Message ndiagĩte ũmũthĩ nĩ nda receive message hakuhĩ 10 na kĩndũ, na nĩ pastors tofauti. Ndoria Ngai niwe ũmatũmĩte, tondũ nyambaga kũũria kĩũria, nangĩ nĩ wamũkagĩra ũkĩmenyaga no magakũnina. Ndakũrire ũkamĩkaga sure nĩ warera kana kamwe ga gũgakũhũra. Niĩ nyamũrĩte andũ na ngamaitĩrĩria maguta, magacoka magathiĩ gũkana maguta macio kĩgongona-inĩ, matikanĩkaga ũguo, ũkanguonia ũrĩa igongona rĩrutagwo. Haleluya. No magakũrĩa na hau ndihithaga, no magakũnina. Menyerera mũno. Ũguo na nĩ ũciĩraga mwana agakũraga, na ũkamũrera na agakũraga. Nĩ wamũraga andũ, magakũhũra, magakweheria gĩtĩ-inĩ, mũigue na nĩ ũranunga thigino, na nĩo maciarĩte. Niĩ nĩ njiarĩte nyingĩ rĩu nginya a opposition. Niĩ ndĩna ciana nyingĩ cia kĩroho nginya cia opposition. Ndũgĩtĩkie timu ĩno nĩ nene. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ndĩna ciana nyingĩ cia kĩroho njiarĩte nginya cia opposition. No gucie gũtu wega. Njiarĩte ciana nyingĩ nginya ingĩ nĩ irenda ũthamaki ũyũ. Ũkamenya nĩ njiarĩte. Ona ngĩikaraga ũguo rĩmwe ngoiga kũrĩa kĩrĩ gũciara gwa gĩthire. Ngathiũrũrũka na gatĩ ũguo ngero ngoiga arĩa kĩrĩ. Na ndũkanende kwaga gũciara andũ a opposition. No nao matirĩkagia wega biũ, na nĩ maikarangaga rĩngĩ magĩgaikarĩra ũthamaki tondũ ti original. Hallelujah. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio. Ũguo Ngai amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake, na mũigie na ũũgĩ wa Ngai, na mũgĩe na ũhoreri ta ndutura. Bwana asifiwe sana. Tũgĩe na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Niĩ nĩ ndĩrerire tũtikũgĩa na ũũgĩ ta nyamũ ya thĩ. Tũkũgĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũgũthoma raini ĩmwe, tũtigacukwo nĩ rĩrĩ nĩ mũcukani atĩ mokire kũu no ite megũikarire megũthiũrũrũkaga ũguo na gũtirĩ ũndũ matikwendete aya. Saitani nĩ atũthitangaga rĩrĩa tũkĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ tũngĩaga gũthoma kiugo kĩa Ngai. Rĩu Saitani handũ ho tware thitango rĩ, tũrenda gũthoma raini ĩrĩa Ngai egũtũhotithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7, na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Saitani ũthikĩrĩrie na ũnyite. Nĩ twathoma na ibuku rĩa Thaburi nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie gũteretango ũguo, na no ibuku rĩratwĩrire ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro wa mbere 4. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 12 ũguo ũguo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ tũkaragia maũndũ ma Ngai. Haya, tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 22 thĩinĩ wa Ezekieli 7:22. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ, na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete tũrathoma. Ũguo Saitani ndũgakinyie riboti, kinyie ĩngĩ. Ona ningĩ ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Haha nĩ tũgũcokera kiugo kĩu rũciũ kana Ngai witũ rĩrĩa gũtwĩtĩkĩria. Tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Kĩu no gĩkorwo kĩrĩ ciugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthoni nĩ ũkũrenga kiugo kĩu nĩgetha ũgĩkĩre TikTok-inĩ thĩinĩ wa Ezekieli 7 mũraini wa 22. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ, nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Ugai ameni. No nyitithanie na 23.
23 na rĩroiga atĩrĩrĩ, tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani, narĩo itũũra rĩkaiyũra ũhinya. Haleluya. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri nĩ ũiyũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani. Ũguo nĩguo kũrĩ andũ a Ngai. Ndamũrire kiugo kĩrĩa Ngai atũheaga kiugo kĩa ihinda rĩu ũrĩa kũrekĩka bũrũri-inĩ ũrĩa gũikaire. Ona korwo ti Ngai ũkoragwo andongoretie, ingĩteng'eranagio na niĩ mũno tondũ gĩkĩ nĩ kĩhunjio kĩa ndemano. Haleluya. Na nĩkĩo nderagwo atĩ njethaga kĩhunjio kĩa ndemano, ngabanga ngathiĩ 44 ngahunjia kĩa ndemano, ngathiĩ Naikuru ngahunjia kĩa ndemano. Kiugo kĩa Roho Mũtheru nĩ gĩkeraga andũ aingĩ, gĩkeraga nginya Pasuri kĩario nĩ Jeremia akaigua no, nginya Jeremia akĩmũbatithia akĩmwĩta magori mĩcabibu thĩinĩ wa Jeremia 21. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkeraga. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, hau tiho tũkinyĩte thĩinĩ wa Ezekieli 7. Nĩ tũgũkĩharũga nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ũkĩrĩ kuo bũrũri-inĩ? Nĩ tũgũkĩharũga nĩ tondũ wa ũragani ũrĩa ũkĩrĩ kuo bũrũri-inĩ? Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kiugo kĩa Ngai agagĩset na agakĩbanga ũrĩa kĩagĩrĩire? Mwĩtĩkagia atĩa twĩ Ngai-inĩ? Mwĩtĩkagia atĩa twĩ Roho-inĩ Mũtheru? Tondũ Ngai atwaragĩria ũndũ ũrĩa wĩho mahinda-inĩ macio. Na kiugo gĩkaringana kaka. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ndamũguũrĩria. Ũgathoma maũndũ marĩa meho. Tarorai rĩrĩa Jeremia anagerera ruo-inĩ nĩ ũndũ wa makanitha, hakarahũka andũ, your friend ũrĩa warahũkire, ona ndienda kũmũgweta rĩtwa, ũrĩa warahũkire akiuga nĩ mĩaka ĩno 2. Muohoro, mũtigetigĩre andũ a Ngai. Niĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndoiga nĩ mũkuohorwo thutha wa mĩaka 2. Acio maramuoha mĩaka 70 ti athingu na ti atheru. Nĩ itharia na nĩ oragani. Niĩ mwega Hanania. Kada akĩmũgweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarorai, no ringithanie harĩa twaingĩrĩire ũhoro-inĩ wa Hanania, watũra kanitha wa Jeremia, mũndũ mũũgĩ nĩ okĩre. Niĩ Ngai wakwa ndahĩngĩcaga na Ngai wakwa ndahenagia. Na tũtikoragwo tũgĩetherera maandĩko harĩa tũrathoma, nĩ hau ũhoro ũgakinya. Onake akarahũka akoiga we nĩ mĩaka ĩno 2. Na mĩaka 2 ũmenye nĩ matukũ maingĩ mũno harĩ Ngai, tondũ Ngai wakwa oigĩte mwaka ũmwe, mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka mĩingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ Ngai ũringithanagia, na nĩ Ngai ũkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona ti niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya wa Ngai wonekanaga. Ũgathoma ũndũ ũringaine na ũrĩa kũrahana makanitha-inĩ, ũgathoma ũndũ ũringaine na ũrĩa kũhanĩka gwaku mũciĩ, ũgathoma ũndũ ũringaine na ũrĩa kũrahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ndĩmũthomeirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩhithwo nĩ Ngai. Inyuĩ no muonete ngĩhithwo nĩ Ngai? Nĩ atĩ ũngĩ ũrenda gũtarĩrio? No muonete ngĩhithwo nĩ Ngai na ngĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai? Nĩ maita maigana njatha-inĩ gũkĩte kũũraganwo? Ta rĩrĩ rĩa mũico rĩokire bangĩte thabarĩ, na nditĩragia thabarĩ nĩ ũndũ wa ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na kwarorwo gũkonekana nĩ andũ aku arĩa makwĩgiĩ mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai agakũhitha ũgeka ũndũ ũrĩa ũthomithanagia ũhoro wa Petro, Paulo, Daudi, kuohorwo korokoro-inĩ, kũhithwo nĩ Ngai kwa Jeremia, kumĩrio ndirica ũgathiĩ na ũgathiĩ na mbere na kũhunjia. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndakuirwo nĩ ngari ya mũcirika,
magitinda hau mangethetie metereire nyume na ngari yakwa. No turona ngari githiri athire endege-inĩ na ngĩthiĩ ngĩhunjia ndĩ Dubai. Bwana asifiwe sana. Arĩ ũmwe wanjũria kaĩ wĩ mũgũrũki we? We kaĩ wĩ mũgũrũki? Wĩkũ? Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na nĩ mũiguana. Ngĩmwĩra ndigũrũkaga. Nĩ Ngai njĩtĩkĩtie mũno. Ndiĩ kana nĩ mũmenyete maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomaga Ngai nĩ arekete tũmeke practically. Niĩ nĩ inyuĩ mũrarutwo. Mũkonio ũhoro ũcio Jeremia araria warĩ real. Kiugo kĩa Ngai nĩ real na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Nikĩo na ngĩamba kũgera kamwaki-inĩ nawe ũgacoka ũkagera kahora ũkoimĩra. Ũgateng'erio. Nĩ nginya randirori. Nginya wĩra gũthira. Haleluya. Wĩra gũthira nĩ kanitha kũharaganio. Na ũkaharaganĩrio wĩra. Ũgeciragia to ũgwĩte. Ndũgwĩte wĩra-inĩ ya Ngai. Tũramakio nĩkĩ? Nĩ tũrĩkirie. Mathaa ona nĩ makinyire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩgongona kĩa mũrata ũyũ wa Jeremia gĩkĩamũra na andũ makĩmuma thutha. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri. Ona tũrĩa twa andũ arĩa arumani tũkorwo na arũmĩrĩri mũno. Haleluya. Ona ningĩ ndĩmahutatĩre matige kũnyona ũthiũ nao macoke gũthahia handũ hakwa harĩa hahitho, naho hacoke gũtonywo nĩ atunyani mahathahie. Mĩitũ ĩgatonya harĩa hamũre ha Jehova makahathahia. Na mũitũ no akorwo mũkaguo, no akorwo mũthuriguo, no akorwo mũrũguo, no akorwo mũrata waku. Raini ya 23 nĩgetha ngĩrĩkie. Tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩtwo nĩ macira maingĩ. Ta njĩra-inĩ bũrũri ũrĩkũ wĩna macira maingĩ ma ũragani ta bũrũri wa Kenya. Korwo nĩ hĩndĩ twahathoma ha mbere ũngĩakiuga ũyũ nĩ gũtema aratema anene. No we nĩ ũĩ twambĩrĩirie ibuku rĩrĩ ha. Tura mũnyororo nĩ gũkorwo bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩtwo nĩ macira maingĩ ma ũragani na rĩu itũũra rĩkaiyũrwo o hinya. Ugai ameni. Mũrenda gũtwarana na Ngai ũrĩkũ ũngĩ? Githĩ ti Ngai ũratwarana na kiugo gĩake agagĩkinyia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Andũ a Ngai, rutai sadaka. Mũndũ arute okĩgĩa nakĩo ũmũthĩ nĩ gwa kũruta sadaka. Na ndũkoime woro-inĩ tondũ waigua nĩ kũrarutwo sadaka. Twa dhabihu ya gĩkeno, ya thayũ, ya roho wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa wa ma. Na rũciũ rũcinĩ ndokĩra no ngagwĩtie sadaka. Tũtanambĩrĩria ibuku rĩa Danieli. Ngagwĩtia nginya gĩcunjĩ gĩa 10 rĩngĩ. Korwo nĩ ũrutĩte ũrute maita merĩ. Harĩa hena ũhoro rĩ mũtitaũkagwo. Na harĩa habatie nĩ kũhandwo taũkagai nĩgetha mũkahanda mũtikorĩrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩwe ũratũmire tũrĩkie ibuku rĩa Jeremia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrahũthĩrire kũruta igongona rĩrĩ nĩ arĩa ũrathurĩte na nĩ arĩa ũramũrĩte. Ona arĩa matanaruta Ngai nĩ aku. Na tondũ manaruta matigatuĩrwo ũndũ kana macirithĩrio ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ othe aruti na matarĩ aruti tondũ nĩ aku. Na niĩ nĩ ndĩmoĩ manaheana rĩrĩa menacio, manaruta rĩrĩa menacio, managũtĩithia na manakũgocithia. Ngai thengiũ. Ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ andũ arĩa othe mekũruta sadaka, arĩa mekũruta icunjĩ cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Danieli ũmũthĩ tondũ nĩ gwakĩa thaa thita nĩ nginyu. Jehova mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha he roho wa ũũgĩ. Tũhe roho wa ũmenyo na ũtaũku. Ngai twarana hamwe na ithuĩ rũgendo rwa Danieli toguo twaranĩte na ithuĩ mabuku marĩa mothe tũthomete. Ũguo noguo tũnyitĩrĩire na ũrutani wa Ezekieli na nĩ twaranĩte na ithuĩ na tũgataũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ na mũndũ ũrĩa ũhana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ mũrathime arĩa othe mekũruta indo ciao, Ngai amarathime, na wakorwo tarĩ ndũkanaigue wĩna thĩna, rũciũ no ũkona na nĩ ũkaruta. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiĩgomagĩrwo, na gũtirĩ igongona inene kana inyinyi, gũtirĩ kagongona na igongona. Ona ũrutĩte ciringi 10 wĩ mũrathime, ũrutĩte 100 wĩ mũrathime, ũrutĩte 1,000,000 wĩ mũrathime, tondũ nĩ wĩra wa Ngai ũraruta. Bye bye, God bless you. Tuonane tukiambĩrĩria ibuku rĩa Danieli. God bless you. maithori twehumbeire kũnio nginya ikumĩre.